Aikari a mwena wa Ololua Kajiado ya rũgongo nĩ maracakaya kwongerereka kwa ũici wa mahiũ mao o nĩ thutha wa bunda ithano kũiywo na gũthĩnjĩrwo gĩthaka-inĩ. Ndo guoka igũrũ. Bernard Kioko ũrĩa bunda ciake irairwo augĩte nĩ hathara nene atũngĩtio kuona bunda ici nĩcio iramũteithagia kwĩmathĩra mũgate wa o mũthenya. Twoka kũrora twakora nĩ mathĩnjĩte makaruta nyama, makaruta ngothi, nginya rĩu makatiga kĩrĩa mahĩndĩ matheri. Harĩ bunda inya nene na kana kanini, na icio ithatũ irarĩ na nda. Nĩcio nĩrathũkũmaga nacio ngarĩa fees ya ciana, andũ akwa kũrĩa, rĩu nĩcio irandeithagia. Ndũkoretwo wĩ mwega mũno tondũ ona nĩ gũkora kinyona rĩngĩ mũthenya nĩ ũrakora andũ nĩ mara complain nĩ maiyĩtwo na aici matirĩ manyitĩkana. Aikari a mwena ũyũ rĩu maroria honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra nĩ ciamahe ũgitĩri mũiganu, gũkũ makĩũria honge ici kũhũraga mĩriũngo ya ũtukũ nĩguo gũtigĩrĩra ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ciakinya mũthia gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Koguo rĩ harĩa tũkinyĩtwo na ithuĩ wananchi no tũcokanĩrĩire na ithuĩ tũhote gwĩgĩteithia tondũ ĩko nginya mĩbugo nĩ irakĩrwo twĩ nayo mĩciĩ rĩ, ũguo nĩ kuona ithuĩ no ithuĩ ũgitĩri witũ na ithuĩ hatĩka-inĩ. Itũra rĩrĩ rĩ nĩ tũkoretwo na ũrĩmi na arĩmi nĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũici. Rĩrĩa tũngĩenda rĩtacũkio rĩ no thigari ciĩkage patrol kinyona ũtukũ na mekĩrĩre usalama biũ biũ. Koguo no tũhoe thirikari kana no tuongererwo thigari borithi ĩno itũ na ĩkĩrwo kinya na OCS. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjirũ wa Marũbũ.